Biacara ya kwiyendia kimwiri guku bururi-ini ndikoragwo iri njitikirie ona gutuika ni ikoretwo igitwarithio na njira ya thiri. Na riu tiga a Kenya ni kugite na igithia angi a kwiyendia kimwiri aria ni raia a kuma bururi-ini wa China na aria mahithukirwo ni maabitha a uthami mwena wa South Sea. Andu aya 15 manyitirwo nyumba-ini imwe ya kwiyendia kimwiri itura-ini riri. Kurerikana ekwirwo aya makoretwo makiruta biacara eno ya kwiyendia matari na marua o mothe ma kumetikiria kuruta wira o wothe guku bururi-ini na ni mugaru na watho. Murugamiriri munene maundu-ini megie uthami guku bururi-ini Alex Muteshi ni athingatire kuga ni marathagathaga maratathi niguo gutigirira andu aya ni macokio bururi-ini wa China. Please, take your leave. Maya mokite riri thirikari ikoretwo muhari-ini wa mbere hari gucokia andu aria mari guku bururi-ini mugaru na watho mabururi-ini mao hari kuhurana na ciiko cia ungumania na andu aria marutaga wira guku bururi-ini matari na maratathi maria magireire. Maratathi mao maronania ati amwe mokite guku bururi-ini mari ta agendi na thutha ucio makiambiriria biacara eno ta uria ukoretwo uri mutugo guku amwe makirikana makoretwo magiuka guku bururi-ini makiura kumana na mahitia matabanirie mabururi-ini mao. Makiria ma andu 2,000 kuma mabururi matiganite na aria makoretwo guku bururi-ini mugaru na watho ni macoketio kwao ihinda-ini ria mweri umwe muhituku. Everyone, every Kenyan, even Enna, again, this is all the Kenyans, like a monkey. Kunyitwo kwa aya 15 gukite ihinda inini thutha wa muhuri biacara ungi umwe kuma bururi-ini wa China gucokio kwao agikwirwo guthutukania andu na njira ya ngothi o undu umwe na kuhanania Kenya na muhiriga wa nugu. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.